Itha. Erwo, tene tene mũno rĩ. Ũkarĩa mburĩki wĩrwo. Itha. Hau kwa. Pakawa. Sahani Ya watoto. ya mchele. Na maziwa je? Ajayo. Ya watoto wa Nyayo. Nĩ acio rĩ. Nĩ kwarĩ kĩndũ gĩetagwo tũtambi. Na tũrĩ o kuo. Tũrũgi. No hetuo tũkĩte rĩu tũkunderete. Twĩtagwo tũrũmi. You see, nĩ kwarĩ challenges ya pest. Ti pest, ciĩtagwo ndũ parasites. Yes. Warikana mũgĩthoma cukuru kwarĩ rĩrĩ. Endoparasites na ingĩ ciĩtagwo ectoparasites. Ecto. Endoparasites rĩ, nĩ iria ciarĩ thĩinĩ rĩu ta njoka. Atĩrĩ andũ nĩ marĩ njoka wega. Yes. Ona thirikari kwĩ hĩndĩ yarorire out program nene mũno ya deworming. Yes. Yes. Ĩ, na hau nĩho njoka ciokire igĩka atĩa? Ikinyiha Icio biũ. icio nicio ciĩtagwo endoparasites. I stand corrected. Ici ingĩ anga cia iria citarĩ thĩinĩ waku rĩ, he karĩtwa cietagwo nĩ tũkũririkanio nĩ Njeri a Ngugu. Icio rĩ, nacio nĩ ciũkĩte ithirĩte o kahora. Nĩ citende nĩ tũindo tũingĩ mũno twarũmaga mũndũ. Ngũkũ yatũrĩkia matumbĩ, gwĩ tũho twagĩaga twetagwo gutu. Na tũniũrũ tũu twetagwo gutu rĩ, ũngĩikirie guoko matumbĩ-inĩ mau rĩ, watambagwo nĩtuo ta mirioni inya. Tũnyamũ twarĩ mĩtũkĩ mĩũru. Gutu. Twakorwo ngũkũ yakomera. Anga twarehwo nĩ ũrugarĩ ũcio wake. Wa ngũkũ gũkomera. Wa incubation. Ona anga cietagwo chicken lice. Na gĩthũngũ okorwo ndirahĩtie. Gutu rĩ, guo ndwarũmaga no he ũndũ waiguithagia mũndũ. Gathithi. Kwanja ũngĩagũtonyire rĩu thĩinĩ wa nguo rĩ, you had to remove those clothes. Nĩ gwakĩrĩ iria ciarĩ avoidable, ta thuraku. And they are still there. Na thuraku are still They there. are still there. Ĩĩ, ona kwĩ hĩndĩ tũrarĩ o thuraku nginya ithuĩ. No, thurakus are not going away. No, they are not. Ĩĩ, they are where they are. Amuthua. Oh, yes. Nĩ kwĩ tuo na tuo tũngĩ rĩ, tũrĩ twakorwo na rĩrĩ, gender bias. Tondũ twana nĩtio tũruithia arũme. Tondũ andũ nĩ marũmagwo nĩ tũndũ nĩ tũnyamũ tũingĩ mũno. You see, as time goes by, thirikari na efforts nginya cia andũ na kĩndũ gĩtagwo ĩyo kũhĩga kwa andũ. Ona rĩrĩ, ona hygiene ĩka improve. Exactly. Tondũ tũindo tũtũ tũingĩ rĩ, twarehagwo nĩ poor hygiene. Yes. Nĩ kwarĩ ici cietagwo iroboto na cirĩ o kuo, though not as prevalent. Yes. Na iroboto anga nocio ciacoka ikarehe ndutu. Iroboto. Kana ndutu yarehagwo nĩ kĩ? Nĩ thuya. Nĩ thuya. Yes. Thuya nĩyo yarehaga ndutu. Suya. Suya. Na icio ciambire ikĩninwo nĩ one champion of them wĩtagwo Stanley Kamau. Yes. Na tũkamwĩhokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũrũa na mbara ĩyo ya ndutu. Mũndũ watweheria ndutu kata tweheria thĩna mũnene mũno ndutu. Nĩ ĩyo yarĩ parasite yaikaraga thĩinĩ waku ũkamĩhost. And it was very uncomfortable. Very kwanja ĩkĩingĩra nĩ yo ĩkĩingĩra nĩ yarĩ kamwĩthũa karĩ cama. Na ũngĩumire Nairobi ũguo rĩ, ndwĩ kũgũrũ nĩ kũhoro. Ndutu nĩ ciambaga ikona mali safi. Zinakuchangamkia. Zinaona mali safi kayeng. Ĩ handũ itararuta wĩra wa gũtũrĩria. No nĩ kwarĩ tũrũmire tũtambi tũingĩ mũno twagũmagĩra andũ. You know some of them ta iria cietagwo nda na nge. Ndanange. Kwĩ hĩndĩ gĩcagi andũ matangĩamakire. Ũikarĩte ũguo mũcemanio handũ ihĩĩ kana tũirĩtu, ũkona ndaa ciathamĩra gũtũ ciĩ moto kĩndĩ cikaunĩrĩra haha igoti, cigacoka njuĩrĩ-inĩ. Njuĩrĩ yakorwo ĩ ecosystem. Ndũĩ ndaa-rĩ, Ĩ. ngee ciarĩ matumbĩ makĩ Ehe, ma- ma ndaa. Ĩ. Yes. Ehe. Ndaa irekerie matumbĩ mũtwe waku na Na nũĩ ndawa yarĩ o kwenja. Ndawa no kwenja njuĩrĩ. Ĩ. Angona enlightenment nĩyo yanyihĩte mũno. Ndange. Ona kũrĩ atumia akũrũ meho. Ĩ. Anyitaga gatambi ta kau akauga gatingĩthiĩ ũguo agakarĩa Nako. Na magageta karĩtwa kamata. Tũtakũgweta kameme-inĩ. Mũndũ ũcio cũcũ wa marika mau nĩ ũrĩa twauga. Ĩ. Nĩ kwarĩ ingĩ nacio ciarĩ an army of destruction, cietagwo ngongoni. Kunguni. Kunguni. Twacinagĩra ngongoni is a little kanyamũ that lies on mĩkanda-inĩ ya ũrĩrĩ and cannot let andũ makome. Ogo Nairobi nĩ tũinagĩrwo rĩrĩ, kunguni kanyamũ kanini karũmaga ca. You see, ngongoni rĩ, Ĩ. they were the masters of deceit and camouflage. Yes. Ĩ. Ngongoni one kũmĩona ĩyo mĩone nĩyo ĩno Ngumu sana. ngumu zaidi. Ĩ. Na ciaingĩra haha joint-inĩ cio rĩrĩ. Ĩ. Ĩ, handũ hothe hena kamwatũka Ĩ. cikaingĩra hau. Ĩ. Na ngũngũni ũngĩamundirie tawo 5 seconds, Ndũngĩmĩona. ona ĩmwe. Ĩ. Na nĩ ciakũrũmaga wega ũgĩũkĩra rĩ, mwena ũyũ wothe rĩ nĩ mũthũgũne. Actually, we started becoming blood donors at a very early age. Ũgĩtara thakame ĩrĩa wananyuo rĩ, Ĩ. Nĩ ngũngũni, Ĩ. ndaa, Ĩ. ngee, iroboto, rwagĩ. Nĩ thakame nyingĩ. Ũcoke ũrĩrwo irio nĩ njoka. We are competing for survival. Nĩgwĩtiria ihuhũkanio, mwĩrĩ waku would play host to an entire ecosystem. Ĩ. Ũtare wĩna njoka. Ehe. Kwanyu kwĩ ngũngũni. It's too much struggle. As if that is not enough. Yes. Rĩu wena ciana cia maitũ guo rĩ. Yes. Nĩ mũrarũĩra irio. There is scarcity of food. Ona ndiũ twagire kũmigrate atĩa, to tũgĩthoma migration nĩ tweragwo the reasons for migration were Interclans war. Interclan warfare, search for greener pastures, non-favorable weather, trade. Rĩu ithuĩ maũndũ mau mothe rĩ, no, we are the independence warriors. Guo thirikari nĩ yagĩkinyire handũ ĩkĩanjia rĩu nginya fumigation na kĩ na hamasisho. No menyeri ona nyamũ ĩrĩa twarĩaga ũhiũ rĩ, no twagaga kũigania ng'ombe. Ũgakora mũndũ ena ngũkũma agĩũkĩra na nĩ kwarĩ ngũkũma ici ndungu cia ng'ombe na ici cia ngui. Akaga flat na kaniũrũ kau gũkagucia nĩ kaumaga. Kauma ngĩjara nyama. Njoka yo thirikari nĩ yagĩkinyire handũ ĩkĩanjia gwĩka deworming campaigns. Na nĩ twarakaraga mũno tondũ wakundio ndawa ya mĩnyoo nĩ weragwo ndũkarĩe. It's not a very good topic, no nĩ wagĩcoka ũkerwo atĩrĩ, ũkaigĩrwo rĩu cessation of movement ya gũthiĩ kĩoro nĩgetha hagĩe evidence. No, we were an entire ecosystem. Ah. Makombitagĩra resources na indo nyingĩ mũno mũno. Ithuĩ twetiria mbara ing'ũki nginya nyenje tene ciakĩrũmaga andũ nĩ kwagĩa kũrĩa. Thũ nyenje gĩcagi ona citiarĩ nyingĩ. Tondũ nyenje nacio itithiaga kũndũ gũtarĩ kĩndũ kĩratigara. Mũrarũĩra irio nyenje gũka gũkora kĩ? Na nĩkĩo watho ũtarĩ rĩu maũndũ mau mothe me thĩinĩ waku. Ũcoke ũthũgũnwo twara nĩ mbĩa. That was now the scramble and partition of Africa. Na nĩ wamenya weragwo atĩ mbĩa ĩgũthũnaga ũtukũ ĩgĩkũhuhaga. Tiga gũthũna. Nĩgetha ndũkaigue. Ũkĩratwara twĩ na thithi. Mbĩa ĩhũtire nginya yanjia rĩu gũtuĩka kũmũrĩa. Thaa 7. Even fortunate we were not devoured completely. Thaa 7:43. Kameme kayo.